na bangi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ikoretwo ĩkĩrĩire kũhũra arĩmi a kaunti ĩno njeki na gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka ũrĩmi-inĩ wao. Imwe ya njĩra iria arĩmi marũmbũyĩtio nĩ kũheo kandi ici iria marĩtũmagĩra kũgũra indo cia mahũthĩro ma mĩciĩ na mĩgũnda. Tabarĩra ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta INUA MKULIMA na ĩrĩa ĩrugũrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kahuro. Gavana ũyũ agĩtarĩrio ũrĩa kandi ici irutaga wĩra. Mũrĩmi rĩu ndarĩtinda agĩcoka mũhuko makĩendia ng'ombe, maũndũ macio nĩ magũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ĩno. Mbeca icio ciraikio thĩinĩ wa kandi ĩyo nĩ cia kaunti nĩgetha arĩmi a Murang'a mateithĩke. We've been traveling Africa, we've been working Africa for the last 12 years as the Orthodox Church, representing the Orthodox Church, and we haven't seen anything like this. I need to make it clear, I haven't seen anything like this in Africa, like this program currently. Kandi icio no cirongoreire gũteithia mũingĩ wa Murang'a kũrĩha bithi na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Through kũgerera thimũ yake na end point niho araneo code iyo akahota gũtune na akahota kũgũra indo kuma kũrĩ ithuĩ. Tũteithagia na kũrĩa school fees na gũthiĩ nginya thibitarĩ. Koguo tũrĩ andũ akenu. Gũkĩrĩ ũguo gavana Kang'ata nĩ orĩtie arĩmi kũnyitana na kũmba thothaitĩ nĩguo makagunĩka na kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari. Koguo maingĩra cooperative nĩguo magũteithĩka na mũbango ũyũ. Na nĩ arĩmi aingĩ mũno almost the entire county na nĩ manjĩtie gũteithĩka. Nĩ mona andũ mathiĩte already makaheo indo na nĩ system tũnyitanĩire na bengi ya cooperative na Amika na nĩ kĩndũ kĩhũthũ wathiĩ andũ nĩ marateithĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.